Amokera gethi cia kamirairu wa Kameme TV. Good evening. Karibu sana guko ni gwa Kameme TV. Ni twoka thini wa tabarira ya humuka umutheri muthenya wa Wednesday ya tariki 25 mweri ni wa February mwaka ni wa 2026. Nie geto wahu wa Karithi ngehoka bisa wa kuma twirigeine hwaye waira ngehoka wikuraria wega ni ukerire wathukuma wathie wira-ini na riu no nyende gukorongeraniria hamwe nambe ukinjira muthenya waku kuhanaga atia ne umerete wira-ini watinda ugika atia biashara iragutwara atia twaranirie Facebook Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wahu wa Karithi ona kana mwene wa WhatsApp na namba itu i hauthi wa gicicio giaku umuthi ari muthenya wa Wednesday guku Nairobi ni heho nyingi kogwa gikoni uroka Nairobi tafadhali wikire mbucuri wikire furana tondu heho ere guku ni nyingi takina ndatiga nginya gugithuthua kogwa nawe no ukinjire kana kwanyu ni kuru ni kurathuthua kana riera rikihana atia umuthi tukuharire maundu maingi umuthi ari muthenya wa Wednesday koragwo ari muthenya wa mwanya makiria tondu muthenya twitaga Woman Crush Wednesday tukoragwo tugikungwira ngatha citu mundu wothe wa muhiriga wa Sara akorwo ari mutumia waku shushu wanyu your girlfriend mami wanyu kana mundu muyo wa Sara wana guteithia na njira imwe kana iri ingi tukamaririkania ati ni afata agikorwo wina mundu ucio wana gukenia wana kunyitirira handu wana twika kirathimo thiini wa muturire waku tafadhali muririkania ati ni wa bata na ni umwendete umuthi tugukorwo tukeri atumia ni undu woguo na thiini wa ikereka ria mbere ria kuma thaa ici thaa 11 nginyagia thinashara tugukorwo na Dr. Murage Maina na tugukorwo na ndereti ya mwanya muno tukihutiriria atumia tukiariria uhoro wigi cancer ya cervix iria yukite igakorwo igitanga atumia aingi iria ikorwetwo igitongoria cancer ya mbere iria itongoretie ukorwo ikiuraga atumia itu thina rauma ku niki giki kirehaga cancer ya cervix ugakora atumia itu ni magekua ingi muno kana ni merwo ni marwara tumenye ikurigiriria atia we murwaru ungihona atia gwe kundu ngirigitwo nethire thiini wa ikereka ria kere tugukorwo tukiaria ciigie kihiko na tugukorwo na pastor Njiri Orodomwe na Damaris Njiri. The Njiris nio magukorwo magitugenera ino ni couple igukorwo igituhe rugano rwao rwa mwanya muno makiria twende kumamenya makiria na tukiaririe andu aria me ihiko-ini tumenye tukurugamia ate ihiko citu tondu gutire kindu kiega tariria andu muthuri na mutumia maikara me hamwe maikara maiguanite maikara mena thayo koguo macio ni maundu maria tugukorwo tukiariria no kwa ihinda riri tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuri ndagitari Dr. Murage Maina. Karibu sana Dr. Maina. Togeni. Kahana atia? Ni kwega biũ. Aha. Yes. Kuhe kanya gaka. Okay. Wambie tugeithie. Umuga muthikiria wa Kameme, njĩtagwo Dr. Maxwell Murage Maina. Na ndi a gynecologist na ndi na thayo ni gukorwo ndi gwa Kameme. Tukiria uhoro wa maundu maya makiuraga atumia itu muno. Right. Yes. Kuria buma kuhana atia? Gwitu ni kwega. Yes. Ni mwena wa Thika. Okay. No mbura nene. Mbura ndito biũ. Ndona gabuti kau wekirite ni ka mundu. Ukuragirwo. Uma heho-ini. Uma heho-ini. Okay. No twina thayo. Yes. Ĩni. Good. Yes. Ni twakena ni ndo gukorwo nawe. Na wari haha last time. Niguo. Na last time twakorwo tukiaria uhoro wigi kahinda ka mweri no gikorwo giteithiriria atumia aingi muno ni twonire feedback na bakorwo giteithia andu aingi na riu ukite haha umutheri muthenya wa Wednesday bado tugikungwira atumia twaririe cancer ya cervix. Yes. Na twende kumenya cancer ya cervix ni iriku and how common is it? Nuri nyamba njuge Kameme ni wega ni undu wa gwithondeka muthenya uyu tukiaririe tondu murimu ni oraga andu aingi muno utoria kugite mbere ati cancer ciothe cia atumia ri iro niyo the commonest, the second commonest no niyo the number one killer. Okay. Aria riothe marakwo ni undu wa cancer ri ino ni roraga aria aingi muno makiria koguo he bata tugie atiriri niki kiatuma andu indu magikuo ni kwa kumenya ikanike. Yes. Ku Kameme no wega muno ni gwithondeka ndereti ino wakere njuge ona muthikiriria wimenye ona hari utari thiini wa cancer ino tutuge gutuika statistics. Yes. Wiyehereria ko ni hororete hau ri ugithikiriria tumenye kana ni ukirugamira hari uri kana ukumenyerera atia. Okay. Njoke njuge atiriri ni pole sana kuri family ucio thi mundu othe magumirwo ni murimu wa cancer. Hihi no ya cervix kana cancer yothe tumera ni pole muno. Right. Tondu cancer inaingira muciiri ni undu muritu.
mundu murito muno koguo gitumene pole sana na Ngai akimateithia. Right. Yes. He mundu maybe utari uranyita ria kwerwo ena cancer ya cervix uguo ni kuga atia? Cancer ya cervix ni riri nyungu ya mwana haria kiandari yes ni hetagwo cervix. Nyungu ya mwana ni kanyungu uri gweto kanyungu kana kapea riu haria thiri not in fact nyungu ya mwana kore tari gudio uguo gakundi ka mundu no haha niho murango uri haha ndi haha niho hetagwo cervix. Nayo riu niyo hagia cancer maita maingi muno hari murino wa mutumia. Right. Na riu mahitia ni atiriri ino cancer ni imwe ya iria cigigiririka muno. No ureroraga andu aingi bado noyo na area highly preventable. In fact 79% ya cancer ciothe cia cervix re tungirumiriria maundu uria mabatie ri gutikagĩa cancer teo gukorwo hi tukanyamukania muno kamwe twiri no riu ni rituhitie uria ingihite ona ri simple ku prevent. Right. Yes. Na nikio we haha ndagitari nikio ndi handi mu ukorwo wa mbere ugituteithiriria kumenya causes cia murimu uyu ni iriku. He kiuria kugiritie itanacokia causes uhoro wa namba ciayo cigana atia the yothe ri kindu o mwaka ni kura diagnose cases makiria 3,300 the yothe icio ni iku ni cancer nyingi muno na igatuma atumia makue makiria 3,350 every year the ngima koguo ti kaundu kanini na kuo Kenya ri kindu 5,800 hau uguo o mwaka makamenyeka mena ke mena cancer. Nao hari acio ri kindu 3,500 mako magikua atumia ni undu wa cancer Kenya tu nona turamaka ni undu wa big number 3,000 na ni atumia peke yake. And you know when you lose a woman you lose a society, a community. So you can imagine the burden that is there. Riu tukona ri ni haturaite tondu wa riri ugita America ri nona riu cancer ino guku gwitu cancer ya cervix ni namba 2 most common na namba 1 kira no hari cancer cia atumia US cancer sa kilo number 14. Nona tiyo ya mbere tiya kiri tiya gatatu 14 number 14 hari kiria kiratuma commonest cancer koguo hari andu ithu tareka wega no tugerio tumenye umuthi niguo muthikiriria nake akimenye kana ni ekwihereriria handu hau one twende kumenya riu ri niki kiramicos riu ri cancer cervix itumi ni nyingi muno na number 1 kia mbere kiria twendaga muno kumenya horo wakio ri ni virus itago HPV itage human papilloma virus. Iyo rire wamenyita hari geta mutumia ri ni kweri number 1 risk factor no tugucoka hari uri kitwariri makeria. Wa mbere ni smoking mundu ragucia thigara geta mutumia wa keri ni kunana na kimwiri na andu aingi kwazio ni gitumikira mundu urana na nogu virus iria ikatete iguka kana wahu korwo wina murata nake na arata aingi wakenyita how no risk factor urongijo wake munyira ni kuri ori arafu riu kugia ciana tene muno na kwambiria maundu macio madogi mai munini tondu riu nduri mature yet nona riu teenage ugo mara kimwiri ovyo hau miaka 15 16 18 koguo mwiri waku ti mature ku prevent uria kuri hiyo ege ni uhoro wa genetics wako rigiwe genetically mwiri wanyu kana family yanyu rigako ina ki iraini ithi ya kujiprevent yogo ya mwisho ni kugia mwana tene na kugia ciana nyingi makiria tondu rigi noguo urathie trauma tondu mwana ari kiubira kwa njira yacio na noguo hiyo mwana ari na maundu maria mangi mwena uria ungi ni wanyita riu ri number 1 tukuite virus ino itagwo HPV human papilloma virus tondu uru wayo uria ikaga ri ingiraga thiini wa cells cia cervix au na hii niguo ndarĩrie wega rĩ cervix ikoragwo igatagati-inĩ ka njĩra ya ũciari na nyũngũ ya mwana wanyita koguo lining yayo rĩ nĩ ako na junction harĩ lining ĩno ya njĩra ya ũciari na harĩ lining ĩno ĩ thĩinĩ ya mwena wa nyũngũ ya mwana rĩu hau ũguo rĩ hendagwo transformation zone ũra transform from lining ya njĩra ya ũciari na lining ya thĩ rĩu haha ũguo transformation zone ĩno rĩ hau nĩho cancer yũkaga maita maingĩ tondũ nĩakoragwo agĩcenjia maita maingĩ rĩu hau kaingĩ ĩkoraga hau rĩu akora virus ĩno rĩ ingĩraga hau thĩinĩ ingĩra thĩinĩ wa cells cia cervix kaingĩ cancer mwĩrĩ nĩ ũhotaga kũrũa nacio in fact cancer kwĩ ciothe rĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũgeretie kũrũa nacio iga destroy cells ciothe
wanyita yes no rĩu yaingĩra cells thĩinĩ virus ĩno rĩ ĩgatũma ĩka-suppress genes ciaku kĩndũ gĩtagwo tumor suppressor genes ĩka-suppress genes iria cira-suppress cancer na ĩgatũma your cell kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ immortization atĩ rĩu ndĩngĩhota kũragwo nĩ mwĩrĩ waku tondũ kawaida rĩ ka-cell kona nĩ ĩkambia kũ-misbehave mwĩrĩ ũkaga ũgakaũraga ũgakeheria no rĩu virus ĩno yaingĩra thĩinĩ rĩ ĩgatũma kĩndũ gĩtagwo immortization rĩu atĩ ndĩngĩhota kũragĩka rĩngĩ rĩu na ĩkambia kũ-multiply unchecked rĩu no kũ nĩ gũgĩthiĩ na mbere yes haya HPV ĩno rĩ ĩkoragwo yumĩte ha rĩu rĩ HPV ĩno rĩ yũkaga nĩ kũrana kĩmwĩrĩ mũndũ agoka nayo na nja agokaga kũhewe akaheo ũngĩ ũguo na ndũngĩmenya no ikara nayo nginya mĩaka 10 na ndũĩ atĩ yo haya in fact ona cancer ũtarĩ ho wayo rĩ nĩ ĩtekara mĩaka ta 10 ũyũkaga kahoro na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ cancer igĩrĩrĩkaga raithi mũno tondũ ũngĩthimwo tu wĩtĩkĩre ndũngĩkora wĩna cancer in fact njĩraga arwaru akwa atĩrĩrĩ na akwa atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka mũndũ agũthimagĩrwo screening tũkwaria ũhoro wacio ũmũthĩ rĩ we nĩweheria cancer cervix maisha-inĩ maku ever gũka atĩ nĩyo yakũra kana warwara imagine how good it is koguo mũndũ angĩtĩkĩra kũigua mataro wega ndakatara cervix cancer ya cervix tarĩ ĩrĩke hau ũguo ya mũico harĩ risk factor nĩ immunity ĩngĩkorwo rĩ hita mũndũ wĩna HIV AIDS na kĩrĩ acio bado mena risk nũndũ ũgugaga atĩrĩrĩ kaingĩ cancer yambia kũ-form ka-cell gambia kũ-form rĩ nĩ immune system yũka ĩkamĩdestroy ĩkamĩeheria yo no immunity yaku ĩrĩ thĩ nĩũndũ wa HIV AIDS kana kĩndũ kĩngĩ gĩtũma immunity ĩkorwo ĩrĩ thĩ rĩ nĩ ĩgũtũma cells iyo yage kwehera na ĩthiĩ na mbere na gũkũra o kahora yes koguo HPV ĩno rĩ yũkaga rĩrĩa wonana kĩmwĩrĩ yes tondũ nĩ mũna ici mĩbira andũ mahũthagĩra rĩ citiko cirĩ effective tondũ nĩ ũkĩũĩ mathaa ndĩtimega ciana itirakoma no nĩ ũkĩũĩ ndĩkunĩkaga kũndũ guothe na no ngorwo nguĩte gũkũ nja nĩwanyita tondũ ndigũkunĩka kũndũ guothe gũkũ nja rĩ ngũka ngũhutie na kũna ngũtigĩra koguo ti preventable ti 100% effective onokorwo nĩ gũkirĩrĩria maũndũ maingĩ rĩ harĩ ĩyo bado hena ũhotekeku no ũkũgĩa bado virus ĩno of which no ũkore mũndũ ũngĩ wĩna virus ĩno na ndĩtumũkĩte kana ĩgatuĩka mũrimũ ũyũ wa cancer na ũngĩ nayo ũgakora nĩ yatũmũka one nĩ kĩũria kĩega mũno wahu ũrĩa ngugĩte cancer kaingĩ ĩkoragwo mũndũ enayo na ndoĩ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩũria kĩanjũkie wega ndarangĩria makĩria ũhoro wa cancer ĩyo cancer ĩyo ĩtagwo HPV nĩ harĩ many types ĩtagwo serotypes nyingĩ mũno na harĩ ĩtagwo high risk and low risk high risk nĩcio cirarehe cancer ĩyo ya cervix low risk nĩ warts cia kawaida nona iria citagwo warts magrowth macio ũguo ciracondelomata warts icio nĩ low risk so type 6 and 11 low risk icio nĩ cirakũhe icio ma warts na maũrimbo tu ma warts maihũrĩte no the high risk nyingĩ ciacio ndũngĩciona tondũ nĩ microscopic na cingĩraga intracellular rĩngĩ cingĩra rĩ mũndũ akorwo nĩ arashed the virus na ndũngĩmĩona nona mwĩrĩ ũkambĩrĩria gwĩka atĩa tondũ cingĩraga cia the genome ya host genome they come in put themselves to the host genome nĩwanyita na tako nĩ ndĩraciara virus ĩgĩũka ngambia kũmĩciara you get that rĩu the high risk one of the worst one ĩtagwo serotype number 1618 icio nĩcio the most common ama the worst nĩ ũndũ wa kũrehe cancer ya cervix na hii kĩndũ 31 33 45 52 icio but 1618 nĩyo the commonest kũrũ ino icio rĩ na icio high risk nocio bado cikaraga mwĩrĩ-inĩ mũno tondũ ũguo ngwĩra nginya cancer mwĩrĩ kaingĩ nĩ ũhotaga kweheria cells yambia kũ misbehave ona mwĩrĩ noguo weheragia most viruses cia mwĩrĩ-inĩ na bacteria na fungus ciothe cia mwĩrĩ-inĩ no rĩu virus ĩno rĩ nĩ too aggressive ũgakora nginya mwĩrĩ ndũrahota kweheria biũ the more ĩraikara rĩ mwĩrĩ waku noguo ĩratũma cells iria ciake atĩa ciambie gũcenjia o kahora cikaga hinya wa kũrũa na exactly igacenjia cells ciaku for a long time noko tondũ mwĩrĩ kaingĩ within a few months kana mwaka 18 months mwĩrĩ ũkorwo weheretie
no kore handu hakinya virus yo ndehereka mwiri-ini na ningira cells thini riu kwanza ingira thini ndungihota kumikinyira yeah riu no wikire screen niguo wike atia takwi prevent okay good iyo ni twataukwo ni ukugete gia smoking yes tondu smoking nayo uri urekaga ri nira hari cervix smoking nira prevent the normal protective mechanism tondu igwo ria tukuge the host wa kana mutumia ri hena that host mechanism ya go prevent cancer yo kurwana nayo na kume destroy no ria wa smoke ikanyihia the ability ya kuwe mutumia ku eliminate the bacteria yes okay ciana ni ugire kugia ciana tene na ndarigwo haya mundu afati kugia ciana kuma age iriko and effect ya yukaga atia kiuria ni kiega kiu it's a very controversial kiuria kia miaka iri vati kuheo mwana no reke tugere the ideal 25 will be very good all right tondu the assumption is the horo wa women empowerment hede wengi 25 turasi mwina wira waku ni wirugamite ni thomete no woka tene guku miaka 16 15 ri na ciana ni nyingi cina atumia ayu nyingi maragia ciana miaka iyo uria gugite maturity ya your reproductive health system okay to maturity ni kugia ginya defense mechanism ire ciagereire yes no wagia ciana tene ri one no gubonaria na mundu tene koguo no hena chance ke no wagire ke virus yo no yokire okay number 2 kugia mwana ni process ya some damage to the cervix some lacerations ni are some trauma yokaga trauma yori nira enhance the virus kuingira into the cells cia cervix no anyita koguo wana contact no yo trauma igatuma cells yende kuingira muno harike cancer virus ino igire hari cells ni cia kutheini okay na tugate ingira theini riu ningi kumihitane ni thina and of course no ni watu hena body irauraga andu aingi yes no twende ku understand nikire giratuma uragia andu irauraga andu tondu wa riri andu aingi magiukari mokaga very late in fact nona ihandu rona na maitho maku wega ona kone cancer ya ovaries citheini nduonaga nima na yo vario kana kiru taramenya maradaigwa kuhita ukaheo ndaigwa acid tukaheo gatawa ga acid na ke no cancer ndiramiona hariri na by the ya cervix no hariri na by the time umenye waberi signs and symptoms kuonania wina yori lege ona na mundu ka bleed wina ruo wina discharge is already late riro gadu ni ro ariri maroka late in fact 70-80% maroka stage 3 stage 4 iyo rio ni palliative no support tu rego ndore ndugiko nama magetigira ndegegwira wa uka undu njiriga kuona na ndora maita maingi muno ira murwaru the we turore cervix yaku ndugakirware kauga atiriri igi ukaunyona ndina kanyamu ningumaka muno riu reke gikwira ndimwiraga atiriri itajulikana tu kegwire no tukamenya no anyita oko wina kaundu kathi na mbere ri no gakoneka ona imwe no warwimbo ugite itajulikana ni rwimbo ru itajulikana tu riu niwe wi murwaru kana wina mutumia ugi atiriri wenda kumenyekana ri wimenyekane itokite cancer tondu he kindu gitagwo precancerous lesions miaka yo 10 ri he so many stages ithiaga itanatuika cancer stage ta 4 gitagwo precancerous nation ni 100% curable nation ni ukohona ciothe kabisa ruo tuitwo kana ukwenda kurorwo menyeke wina kanyamu utari na kindu we precancerous haria ngihona 100% stage 1 stage 3 kana stage 4 niwe tuitwa haria urenda no ko hena kanyamu menya no karimenya kari we tuitwa wala tena kana rocerero oya ndo gwiciria fear ya kana trauma ya guka gwiciria ni ngurorwo nyonekane kindu a Kenyans ndio kani go tukubata guthomithia dog uhoro wige screening tumehimbirie tondu tugaga he kiguretha ni gugikora wakiona he aca we riu gikuri wenda kumenya ri kiuretha ri wenda gikimenyeke kikinyita ni kiambiriria undu ukuhona kana urenda riria guthukire cireirwo tumenya wacererwo beyond in fact wakira kindu kirago stage 1 B2 B3 how at the stage 2 3 your survival rates will ithiati ono kwa tukaria dawa cio methondekere hoke radiotherapy na kino bado ti guaranteed
ati ni gwika riu we 50-50 uraga bona life kukaba manya tene tene basi ndugitwire tu science turia tungioka handu ha gukirehe uguo tutaiguite ndari I'm joking otwire ni ndariri iriku ungiona ndagitari umenye riu haha agithink ni ngubatara gwikwo screening wa mbere yes witwari utari handu ma okay kwanza wako nio kinyite miaka 30 witware tene ni tene alright tondu wetere uigwe ka ugukwira ringi wona na mwiri na mundu ukona ni ura sport kana bleed okay ukagia some discharges na limu na bleed ovyo angi magakorwo ni maturwo ni pelvis na mugongo na kinake amwe ginya nithia handu ginya kahinga mathugumo na kinake amwe ginya ginya fistula nake the moment yambiriria kuonekana ati wina symptoms icio ri almost always ti stage 1 kana 2 ni kindu 2 3 4 guthi na iguru koguo ndugeterere heke atia hakinya no gutauga uria yathi na mbere uria yamenyeka ni thiangu ri noguo ona chance cia survival shike shire nini muno ndungika ukorwo ringi assuming ile gure toro precancerous lesion those stages shabagia CIN1 CIN2 CIN3 okay yes CIN1 yes hena some changes ora gure cell shabaya gukia changes ni kindu a third of them iria cervix ni handu hau ni kindu third CIN2 ni nyinga ingi CIN3 no nyinga no a bigger part okay no yore ni 100% curable wamenyeka hindi yore ni ukuhona guaranteed ona kure surgery ugikwa shiko save even your ability to maintain your fertility etero ngenda kuhanda miaka yukite ni weka atia no handu hakinyaga ukawasen your possibilities pero kone radiotherapy rashina indo ciothe nginya matumbi maku ni macinirwo nginya kiona nginya chance yaku ya future na complications cia radiotherapy nacio ko kafatani kiuria gya kujokia kafatani rio taraigona sure thing okay ndagitari ni ugwa cells ici ni koragwo no ritu muno mwiri kurwa nacio how powerful are they kana kigiki githiega na mbere ati mwiri fiu uri na hinya wa kurwa nacio wa mbere niyo tugire intracellular nigirire thini wa cell koguo the host mechanism ya immunity droka kugira thiini tondu menyeroka it's a good cell, it's my cell no ni cell yakwe no digimified digimiuraga yes nwanyita layer cells yambia gucenjia ri ika suppress genes iria gugite tumor suppressor genes igatuma riu yambirie gukura yo yenyewe it's a very serious kiria itago ati virus story ni ra target ginya we know the target of those anti-cancer genes yes imwe itago P53 na gitago RB gene riu cancer no ira target virus no ira target those genes igashi destroy ika make sure gutire anything ira check the cell cell yakinya hau guo ndengirogeka tondu nginya cio cell genes icio she identify this is a bad cell yes activate the host mechanism ya kumbe destroy okay riu tuka immortize ule tuko hau gute hau bere ya tuka immortize ule it cannot be destroyed anymore they can be multiply okay hey yes mbere wa Kameme TV gwihoka nirathikiriria athuri na atumia tondu athuri ni mwakeigwa ona inyue no ukorwo wikaria ya virus iretwo HPV no tugicokereria gwica tukomba kuhumukoro hanini tugicokereria ndagitari na ukorwo gitwira tubatie kwirigiriria atia tungithema atia na we murwaru ri ukurigitwa atia twi haha ni undu waku tutumire kiuria o giothe ungikorwo nakio Facebook Kameme TV Kenya thini wa page yako wa Karithi kana WhatsApp hau muno na namba hau thi wa gicicio giaku twambe tuikirie Orerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Okay,
Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitoshakireria mureri wa Kameme TV twina Dr. Maina tugithina na mbere kwariria horo wigi cancer ya cervix kuri atumia na twende kumenya ura tungihota gukorwo tukimigiriria. Ngwiciria nitwamenya causes ndagitari na ngwiciria ni ugutwirite ginya signs iria mundu angiona na amenye maybe hena gathina. Riu twende kumenya egiragiririo atia. Thangi wahu ni kiuria kiu. Hena strategy thirikari yambĩrĩirie ya HPV vaccination ya HPV. Okay. Ira target mostly girls matakinyĩtie miaka 14. Target ni around 10 years, 9 to 14 years. Yeah. Na tono igũria kĩrĩa gĩkĩũru kĩ virus ĩyo. Koguo hena vaccine tũrahe airĩtu. Na tũrenda andũ mamĩtake as much as possible. Tono wakiona rĩu ni one of the primary driver. Yes. Wekwo vaccine iyo ri bado kenyanyie maundu macio tũngĩkiugĩte kuonana kĩmwĩrĩ andũ aingĩ kĩndũ ta wĩkagwo screening ũrĩa kũngĩhotekeka. In fact ona WHO no tũgatwarĩria maundu macio mangĩ arafu kũngĩhotekeka ũgĩe ciana kahinda karĩa kagĩrĩire tũgateng'erere maundu maya tene onako no wakĩheo vaccine na ndũgagĩtenge kũheo ciana tene na maũndũ macio reke moke na kũu baadaye. No, the number one priority ni kwa screening. Okay. Tũrona screening kĩndũ ũrona ũrĩa kĩhiana. Na tondũ cancer ĩno nĩ gwĩkara nginya mĩaka 10 ĩgĩgoka. Process tũkugĩte a journey process. No menyite harĩ itokĩte through screening alone. Okay. Kũmũnda gĩtige atĩ nĩ kĩndũ gĩkuonekana kana kĩkaba we wĩyende we mwenye wĩta mũtumia. Na wĩre mũtumia waku wĩre your sister wĩre mũthikĩrĩria waku mũrataguo bata wake. Tondũ ndũkũmenya toko nĩ ũkũtũma ũrũgami matiko ma mũndũ in the next 10 years. Tondũ mĩaka 10 nĩ mĩingĩ mũno no wĩrigĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo na kũu ibũrũri cia nanja ciratũcinda mũno. Tondũ one mena vaccine maraheana. Number 2 screening ciao nĩ very good effective. Na andũ nĩ merutĩire kwĩyenda gũthimirwo na kũgirĩrĩrio. Na hau niho maratũcindĩra. Na magweta horo wa vaccine ri kingi ni tucihuraga muno bururi-ini witu ari ndani ya mahairo vaccine cia corona makiuga he kaundu makoretwo makibehave magacithukiriria social media ona mundu akibehave weird ukona wagani ndwaheirwo vaccine ya corona so tugakorwo tutiracihimbiria how important are they doc na nĩ ikoragwo na effects ingĩ tondũ tugaga ũkũheo mothe afu nĩ gakorwo na effects like 5 years to come. Cio vaccine ti njũru cio nĩ igerereirie mĩrimũ mĩingĩ mũno. For example, a few years ago ũrĩa gwathire na mabũrũri mwana kũu nja rĩ nĩ mambĩte gũtiga vaccine ici basic akina measles nake rĩu ningĩ mambĩte gũcokerwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Ithuĩ twaire na njĩra nene vaccine icio no acio magĩtiganĩria rĩu nao nĩ hĩndĩ mararwo na measles
like 4-5 years ago. US, UK marari na mathina macio. Virus kire cancer yari na thina, vaccine yari na thina ni ya COVID. Tolo ni ya rashirwo muno. Process ya kuthondeka vaccine takes a lot of time. Trial. There's phase 1, phase 2, phase 3 na post marketing. There is a lot, miaka more than 10-15 years could develop a vaccine. Nula ishia COVID ishia thoriki na ihenya within a few months. Yes. We missed quite some good research on that. Kauni wale atomire shige complications nyingi muno. Tuni turamenya already too late. No ishireke juge ni vaccine jaga todo ni iteketa time. Yes. Gwishiria ici vaccine tuhena ka kepi ciana ndoigwa cina mathina na hanini. Ira kina BCG na kere na polio. Tucithete miaka mingi muno andu raigwa mathina. Ino no ĩmwe yarĩ ya mbere nake na mathina maingi. Koguo reke tuhimbirie tondu wakiona hena ugiririku uroka. Alafu na waheo vaccine bado ukimeka screening tondu yo niyo haria tugwagira. Na kigikora twika riri ithuĩ rĩu twĩ low socio-economic status. Ona niyo ihari iguru gitumi kia cancer iko ingihite. Tondu maruga either tutire na access. Number 2 tutire na information. No muthikire wa Kameme ndakimenya. Yes. Na screening ciikuo guthi county thaa ici gitari. Yes. Thibitari gutari county ciothe ciikuo. No ri tukiaria screening ni ithe kumithemba ni mwe tumenye magigithie ni mithemba iriku magiheo. Screening icio. What screens cia thibitari ciikuo ni cia thirikari? Cia thirikari. Guthi handle screening very simple. In fact atono wakiuria ya mbere itago via vili. Kana some staining twikaga hari cervix tukamihaka some certain chemicals. Okay. Yes. Oko ni cells njega ri hari rangi ria cigukuhe. Oko ena kanyamu karaku gatari kega ri hari rangi ria ukuma. Na wanyita na ndo madagitari moyo uguo wa thibitari. Ya kirene no itago pap smear. Yes. Pap smear is very good actually. Todo irathi ga pick cells of the cervix. Ito tugire cervix yabe kurutaga cells abnormal ya ke. Niguo. Uni kotago pick abnormal cells. Tena ni tene. Okay. Wewe warona maitho uri wana cervix ni njega. No wa pick cells microscopic ni ukuona kana hena utiganu kana urehiana. Okay. Na matiri ni HPV DNA. Togo horo wa HPV yo. Ndi udaishi Kenya ni tureka HPV DNA. Na area available. Okay. Kwa gathi kido ya kuet some cells from the cervix tukahutia swab. Tukarora cervix kana ina iyo HPV. Okay. Arabu ni HPV muthemba uriku. Is the high risk kwa tukwaritie kana low risk. Ndi kuma uhari icio mithemba ingi ya mithondekere na kinaki. Okay. Yes. Ona ya HPV niyo ya makia muno ndagitari cause ndaikarago ngona thini wa bururi witu kana mahinda maria turatura people have normalized cheating. Wakora muthuri ni umire nako maybe arehera mutumia ndari na idea. Yes. Muthuri kuria thire ahara kiri no amurehera gikuge goko uguo thini wa muci koguo ici ni kaundu tugubata take serious muno na maybe jurie HPV no muthuri arakuwa ri we ni koragwo effect kuri we in HPV to njega ona hari muthuri. In fact ni wekana ni haga throat cancer na kiga kia mũndũrũme cancer ya kiga kia mũndũrũme penile cancer. Koguo nayo to njega. No gakora atumia nio mari affected muno ni undu wa their biological status and condition. How to get a cervix hetago transformation zone tone it's an area that changes a lot. Yes. How ni hokai cancer yo kana katumia magomeirwo muno ni cancer. Okay. No manye muthuri mwana kujara we ndeko ka yandikite na virus. Ni mando menya. Wewe ya ikinya tu thio thimo screening. Yes. Tera ni tane ukororia umenyekete. Okay. All right. Yes. Ni gutuhete dariri nyingi muno ndagitari cia uria mundu angeigua na amenye hena gathina no ni iri common. Riu ni tukwite horo wa kuona na mundu ri no akimenya mundu mugidare mihere horo ukona ni ura bleed mwarikani ukona ni ura bleed yo ni very common. Ya kere ni ka discharge ligikena kamuruki keho na guturwo ni pelvis muno kana ko bleed yo ovyo. Riu mahite ni riri hari conditions ingi wiko inacio iria twariri hindi wingi wikore baro thakame rauma kana rora thakame wicirie no kawaida kana wicirie ni cancer. Nwanyita ati no korwo iraura thakame ndu wa cancer yes kana ko ni kindu kigikio. Yes. Kwa bata niki ni kuona uthie wonekane handu niguo menyekana ukimenyekana thina ni uriku ni mwana uriku turathie. Okay. Tori muno gutuginya ni mugongo na guku pelvis na kinaki no tugatirire by the time weterera wambie kuigua guo ri already ni thiangu
wanyita Okay. koguo he bata yes menya no ukone yo no ukatene uthirwo ni tene itanakinya handu hau you never know uguko kihonokia muoyo waku nima wow riu tuko tukimenya murimu uyu ri ni uhonagwo kuri andu mwe mathiaga magathimwo ukerwo ina cancer no ya cervix riu he kindu gitagwo life expectancy after you get diagnosed. Yes. One, it dependaga na the stage ria wanyitwo ri. Okay? Stage 1 hena chance ya remission kurigana uria gwikwo. Kuri stage 1 meguthi option yaku riu ukaga ringi bita mutumia ugathimwo ukahurwo bica na kinakio ukamenyekana wi stage 1 kana stage yo yothe uri kurigana nawe ri na the available treatment option ria ukuheo ri ni kuri njega ringi magathi makaruta nyongo yaku ya mwana na cervix na part ya njara ya uciari ciothe ikeherio. No weheria cancer haria yothe hothe weherie okay no rirathia ngoguo ri yakinya stage 2 3 4 ri ndungithinjika riu hau niho wikagwo radiotherapy nona na ringi urako radiotherapy no ni hari murimo ni umire hari cervix ni uthire muno ni uthire nginya lymph nodes cia mugongo irorete ke hari nginya maroka makihayaga maikororaga ithi ni cancer yathire metastasis nginya githuri haya wanyita riu ndungicina githuri uguo koguo na wacinwo kuria thiri just to improve your quality of life no ndungihona no kugeria tu maintain your life angi magoka higo nacio ni cia tumibira turutaga mahiga maguta mathugumo higo-ini ri citagwo ureters ciuka ikagera hakuhi na cervix cikaingira hari bladder thungi ya mathugumo riu ria yakura hari cervix ni uguo ri ithiaga uguo igaspread na guku kando koguo hena ureters hana mwena uyu na cikahingara ugakora nacio nginya higo citiraruta wira ugithi kuta Kenyatta ni ukora andu aingi muno mareko dialysis aingi muno ni undu wa kina no cancer yatumire angi nayo cancer ikamaria magagia iria fistula tukwarite uhoro wayo ati mathugumo ni malalik momenye ndangihota gwika atia kuhold it is devastating to say the least wahureke gutaithia ndukende kuona mundu na cancer stage 4 it's very devastating it's very even for us healthcare workers it's very devastating nilikumakania ati nginya ndina andu ndirona very young people early 30s late 30s na early 40s mena cancer ya cervix tono riu ringi ambiriria maundu maya tene nderekwo screening na tuga miaka 15 miaka 10 ndari agia gwika atia so it's very very sad nalikutura riu muthikire wa Kameme amenye neke emenye mahariri na tugaga watarwo ri utare aciangi nao amenye ni atia Doc kaingĩ cancer nĩ ũkaga negatumakia muno rĩrĩa mũndũ aigua nĩ mũrwaru cancer yothe akamaka muno reke twende kũmenya rĩrĩa mũndũ mũtumia wothe athimwo nero wĩna cancer ya cervix is it a death sentence kana kũmenya rĩu haha niĩ nĩ ndathiĩ nĩ kĩũria kĩega ti death sentence tondu one ira depend na the staging area riho number 2 Kenya nĩ ĩkĩte very good advancement harĩ mĩthondekere ya cancer ici nona nĩkĩo tũkũgĩte 5-year expectancy period okay ti death sentence kũrĩ mũndũ wokire na stage 1 stage 2 dawa iria ciahetwo na hii some part of chemotherapy cisplatin ugakora ni miaka 10 ni thirire miaka 15 ni thirire angi miaka 20 ndituramona guku meng'era-ini cia mohoro niguo koguo bata ni tene ndugetere ugi ati Ngai wako ona ndanyitwo nayo Ngai ni yakwa ni akahonia nona tondu na madagitari maya ari no Ngai wa maheire ugi ucio niguo bata yaku umenyekane as early as possible kukohoteka niguo tondu stage 2 ni tofauti na stage 3 stage 3 tofauti na stage 4 na the younger it is the better in fact no ngihota kumenyera ile precancerous the better for you nduri na risk hiyo ni 100% guaranteed not death sentence ukugite Doc ndena mundu uroria kiuria na mereri wa Kameme TV no ukorwo kindumira kiuria giaku o giothe kuri ndagitari na Facebook ni Kameme TV Kenya WhatsApp na bai hauthi wa gicicio giaku he mundu uroria kana no agie mwana amenyekanite na cancer ya cervix kio ni kiuria kega tukwarite atiriri kuringana stage ni iriku ri ukaga ugathimwo no ugataririo the based on your character krio reda we okay na stage ni iriku na he
itago fertility sparing surgery. Surgery ya go spare your fertility. Temo itago trachelectomy. Hau cervix haria gatagati okoni riri ukeheria cervix. Ikehera. No yori ndungieheria uguo stage 3 stage 4 ona stage 2 ni difficult. No hena option ya fertility sparing surgery. Okowe no urabatara ke kuona mwana. No riu ni kuna rigiwe stage 4 ri ni thire muno ni eherie ginya nyugu-ini ya mwana. Na ginya therapy no reko ta radiotherapy ni guthukia ginya nyugu ya mwana makiria guthukia matumbi maku na ke riu ginya mihere-ini ya mwana ko hena ke hena gathina ko gi mucoke ndimwira ati kuraringana stage iria ho na the earlier the better. Stage 1 and a very good option possibility. Ndagitari head bauga mathiaga na magakora wina cancer already stage 4. No ukorwo ukinyete stage yothe na gutiri undu uraiguaga ikoro ya kurofaniria o rimwe aca ni ndu ukwetho wiho miaka mingi na ni ukoretwo na dalili rimwe ukaigua ni ura sport ni ura bleed ovyo wina ka sporting au geciri ni ndawa cia family rathumbura nona kana ndina ka infection ukeihuririo kaundu ka infection ndina koreke thondekwo ule kuthia mundu wothe wina ka bleeding utaramenya ni ka muthemba uriku reke ndagitari waku gynecology waku akorore uguo tugite ndugitigire kororo itikira tu ndumenya ni kie gukora hau na kako hena kindu rikaba umenye tene tene uru ni uguo kupuliza tu kuhuthiria maundu neka hormone karathumbura nike tutiaga excuses kana rira guthi thibitari in fact one of the delays ikoga hari one your knowledge kumenya umenyo kutawe mwenyewe kumenya haria the danger iri nirivage wetagwo primary prevention ni gukorwo kimenya we igiririria atia bere if your primary ni your vaccine secondary ni screening nake by the time urathi the third tier already tura support your life koguo wethi wetware ho career primary prevention yo ni njega ya kwigiriria murimu uyu na mundu bekora thini wa stage 3 kana 4 are there chances cia kuhona kwa andu manahona stage 4 stage 4 ni hinya kuhona yo toro waigo ni stage 4 ni thiete muno it cannot be reversed igakinya handu one ndungi cut utini uguo yehere ndungi meheri number 2 ona wathi radiotherapy ugakora ndungi cina kundu guothe he haria utangikinyia by the time toro rimwe nginya in fact stage 4 involve nginya njira ya guthie kioro kinene na blood ya mathugumo rimwe na rimwe distant to the liver to the lungs Duas you stage 4 na no athi itago metastasis ni athi hali liver ndungiheria liver yaku na ndungimeshina liver yaku tone ukumedhukia makiria no that's what makes life very difficult na cio kidney ciaku ni ifile ureko dialysis hau ni hali haritu muno it's very difficult to hau ni handu haritu muno ndikuga ati chances ni zero no reke tuge ni handu haritu muno ko no kwateke uthie umenye kio tene tene ndugende kubahatisha kuria stage 4 stage 3 tondu menye gutiri mundu ukugite gutiri mundu wikora stage 4 ari area precancerous agithie stage 1 agithie 2 agithie 3 agithie 4 kuguo the miaka 10 miaka 15 riwe nginya miaka 20 pole pole ahuthagiriria kana hiya akakomenya no mothe kamenya ndu akimamenyithia rero of course ona Biblia yuraga turaga ni ndu akwa gomenyo yoro koguo kubo mothe tutingira ringi umenya wiko ati nitwabatara guthigi wiko kindu gitagwo screening na mbere utuheire ya andu ngiri 3 aria makoragwo magikwa kana aria makoragwo diagnose na murimu uyu ngiri 5 bũrũri-inĩ witũ wa Kenya doc ni ugwiciria thirikari kwi makinya itashukitie kana igubatara gutashukia kurigiriria gutigirira ati nitwanyihanyihia namba ino riu ria gwathira ri Kenya ni tufuataga uria World Health Organization WHO yugite na hari strategies that WHO yaugire itagwo 90-70-90 akauga 90% of girls maheo vaccine ino matakinyite miaka 14 iyo niyo strategy number 1 90% of girls maheo vaccine ino number 2 70% of all women meko screening
at least maita macio merĩ harĩ maisha-inĩ mao na yugaga kũngĩhotekeka miaka 35 na miaka 45 okay 70% of women ya gatatũ rĩ ũrĩa wa 90% of women arĩa makorwo mena kanyamũ rĩ either precancerous lesion iria tũkwarĩtie nacio kana ina cancer stage 1 kana cancer o yothe aheo the proper care nĩwanyita na mageka kĩndũ gĩtagwo analysis makauga tũngĩka ũguo rĩ harĩ mwaka wa 2001 rĩ tũgasave around 1.8 women 1.8 million women bũrũri wa Kenya peke yake tũrũbenye rĩ that 2,052 ngiri 5,800 o mwaka population yathi yongererekeire right koguo every year hena trend ya increase ya cancer cases koguo na harĩa mbere tũrorete ku handũ namba ĩkũingĩha mũno makĩria koguo nĩcio issue strategy 1 okorwo no wa miss vaccine ndũgĩkwo screening at least maita macio merĩ na twaria ũhoro wa screening nĩ irĩkũ hena viavili hena pap smear hena HPV DNA nĩguo tene ũmenyeke okay rĩrĩa kuga nĩ tũgũbatara gwĩkwo screening doke mũndũ abatiĩ gwĩkwo screening after how long rĩu rĩ hena pap smear at least 2 years miaka ĩrĩ ya pap smear okorwo nĩ HPV DNA nĩ every 5 years miaka 5 na icio nĩ ithimi cirĩ very much available okay doc ndiũ kana mũrimũ ũyũ nĩ ũravari na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ wakoraga mũndũ akiuga atĩ niĩ ndirarĩ na ndariri cia kũigua tondũ he ndona kĩũria gĩake kĩragemera mwena ũcio we ndarĩ na ndariri no agĩũka akĩrwo wĩna cancer in fact nĩ harĩ a bigger portion ũrĩa ngugĩte by the time yambĩrie kura ũguo rĩ mathakame na kĩna discharge ũrĩa nĩ tĩgĩthi athiĩte but the bigger part mĩaka ĩno yothe tũkwarĩte nayo rĩ ĩkorwo ĩrĩ asymptomatic you have no symptom ndũraigua na atĩa ndũraturwo nĩ kĩndũ ũkaga kahora rĩu by the time hakinya harĩa rĩ ũgakora nĩ already too late no ikoragwo rĩ asymptomatic ndũrĩ na symptoms ndũraigua na atĩa ndũrĩ na discharge ndũrĩ na ruo ndũrableed ndũrĩ na kĩambĩrĩria how fast ĩkoraga how fast does it grow rĩrĩa maybe stage ya mbere yoka ũngĩgakinya stage 4 na ũkinye nĩ wahobanĩrio biũ kũringana mwĩrĩ wa mũndũ tondũ nĩ kũgũrĩta rĩrĩ bado host DNA mwĩrĩ wa mũndũ no agerie kũmĩsuppress ũkogeria kũmĩsuppress no for example kuma normal cells stage iyo yothe nginya ũtuĩke nĩ wambia hi stage 1 kana kĩndũ gĩtagwo carcinoma in situ CN 1 2 3 nĩ 10 to 15 years hau nĩ kahinda kanene mũno rĩu wagĩa stage 1 rĩu hau nĩho mũrimũ ũngĩteng'era within a few months amwe a few years ũgekora nĩ ikinyire stage 4 tondũ cell nĩciambia ku expand nĩ cingĩhire no imenya 1 the number of cells nĩ nyingĩ iria cina cancer number 2 the tumor nĩ nene koguo noguo ĩrakũra nake na ihenya makĩria na doc nĩ menya nĩ gũkoragwo na side effects especially cia andũ arĩa mekagwo radiotherapies chemotherapies side effects icio nĩ irĩkũ na arwaru a mũrimũ ũyũ rĩ mangĩhota ta gũ-survive nacio thank you now tũranahe andũ radiotherapy kaingĩ the primary number 1 tuge cancer na maita merĩ ĩyo ya cervix harĩ maitagwo squamous cell carcinoma yo nĩyo the commonest na rĩngĩ ĩtagwo adenocarcinoma ĩyo squamous cell thĩna ĩthondekagwo na radiotherapy he radiotherapy ĩrĩtagwo external beam mũndũ agaikio macini-inĩ beam ĩkacidirectwo harĩa tumor ĩrĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo brachytherapy ũgekĩrwo kĩndũ hakuhĩ na harĩa tumor ĩyo ĩrĩ ĩgacinĩrwo hau ũguo side effects common nĩ gũcina tumors icio cells iria ci hau hakuhĩ kana your organs iria ci hakuhĩ nake na harĩa ũracinĩrwo one wa mbere nĩ njĩra ya ũciari ũgakora ti njega rĩmwe hihi nĩ ĩromagara rĩmwe ũgakora nĩ bleed ovyo mathugumo nĩ marahinga rĩmwe mathugumo mena thakame gũthiĩ kĩoro kĩnene kĩna thĩna na kĩ gũturwo nĩ nda kũimba nda kũhita na kũ bleed ovyo na matumbĩ mano marĩ o hau ũguo namo ũgakora in the future ndota kuona kahinda ka mweri kana ona kũgĩa mwana nĩ very difficult tondũ nĩ icinire kĩ yo rĩo number 1 number 2 kũgĩa fistula rĩngĩ ũgacinwo na radiotherapy ĩgatũma tissues ci break down ga kĩndũ gĩtagwo fistula no nĩ harĩ ndawa cia kũgirĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ hakoragwo what we call supportive management na rĩo ratikwo through irio nĩ harĩ what we call the supplements we give you na madawa ũraheo cindano na kĩ
kupunguza kana kunyihanyihia ukali wa radiotherapy kana rimwe hari kimo tuheana gitagwo cisplatin ona wina side effects yayo no utanaheyo no nginya mbe hetwo dawa mbere kugereria rigi gutahika kuhita kuimba dawa indo ta icio. Doc kwedu mathondekagwo mari maybe stage ya mbere no kerwo we cancer free ni wahona but after some time wakora ni ashoka niki gicukagiriria kuoka hera few itagwo remission no the stage really no hena chance ya kurika na thina ukaga atiriri ukaremwo ni gukinyira to cells tuothe murino wako gitugire kaumaga haria hamwe gwe gathie spread ite ugakora ni waremwo ni gukinyira some cells somewhere riria weheria dawa ciothe na chemotherapy akambia gukura ringi chance kiru gitumaga irikae muno kana yage kuhona wega ni ku discontinue therapy niguo rimwe ringi machine yathukirira kuhe radiotherapy tubatie kunina those sessions within maximum of 8 weeks ukorikite rĩu gukora ni wa ndunarikia ciothe ni wagia na fallback kana higher duration kana rĩngĩ ni wa bleed muno wa thakame ni wamba kurugamia therapy yaku uguo noguo cikwambia kugrow rĩngĩ na cia gukinyirika. It's very scientific kukushina tondu hari a certain cells multiply there's a certain level ya multiplication handu haria ubati kuhera radiotherapy tukuhena oguo blindly there's a scientific model haria cells fati gukorwo go wakorogamiria wega ri ni ukora cells citiri hamwe a certain level of multiplication no kwandota guciheria ciothe hari iratigara. Yes doc ni wauga of course ukoragwo kideal na atumia na ndegere gwiciria horo wigi mutumia uria wikuria mashinani mutumia ura struggle kinya na gia kuria na basic needs na rugo tuke ni arwara murimu uyu na ngeyuria hihi ni kuri group kana organizations ikoragwo kucia guteithiriria atumia ta yakwa na treatment ciku group hari atumia mekuo mana survive cancer kana mo mauriga mahonoka ciara hariho ku hari group ciho meruteire na muginya marama support treatment na therapy for free. Magasosri ko mundu agithondekerwo nako nacio county ni thiku cinira train kada oncologist acio guthondeka cancer gwakora kuyo county ni nake koguo kwina support groups mutingi ciaga ng'enda-ini cia mohoro cia aria mundu angihora thimu athie atia athondekwo ateithike no riu njugi atiriri njoki kiuria kiwegega murimu wi mbere ni raithi muno urathi na kuria mbere no rio kwirwo uhurwo CT scan ya ngiri hakwa 10 witio MRI ngiri hakwa 10 witio ga tube ireko witio ke ona ni bia nyingi muno rio ngithio rihe ngiri 2 wiko pap smear na imenyeke wi sawa koguo haha mbere ri itago primary prevention is very cheap almost free koguo ako invest haho na haria mbere ni hako hari na uritu munene. In addition to other complications rĩngĩ no abatara thakame ndũngĩheo chemotherapy kana radiotherapy thĩna thakame HB njega koguo no nginya andũ nĩ mũkĩmaruta thakame nĩ ũkomire thibitarĩ loss of manpower there is death andũ anyu nĩ mokire gũkorwo thibitarĩ matike mawĩra mao the whole thing economic of a country is already affected nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa kũrũga handũ ga step handũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Tukĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ ngwenda ũtwĩre kaũndũ gaku ka mũthia ũtwĩre wonekaga kũ twĩre kana nĩ wĩkanaga screening no tuire andu mangikunyita atia. Ngoragwo mwena wa Thika handu hetagwo Serenity Gyna and Fertility Clinic Thika Bazaar Thika Town. Manginyenda no mangore na namba 0769 262658 0769 262658 Thika Bazaar mwena wa Thika. Twina vaccine ciku cia HPV twina screening ya HPV na pap smear kwa mundu emenya tene mapema ndio best na ndagagitikire gukora ki na to murimu uyu peke yake mirimu ya Gyna yothe. Thank you so much nitwake na doc nigwetikira guka gutuhigia na twiragwo mugi ni mutare thengi ni gututara thengi wahu gatha mwirari wa Kameme TV agiko he kiuria uguturiti tana hota gukorwo ngikuriria doc ni aheana namba yake muhurire ni agukorwo agigucokeria tukamba guikiria tugicokereria tuko tukiriria ciĩgiĩ hiko tari ciĩgiĩ wendo na thĩinĩ wa studio tugenirwo ni Mr and Mrs Njiri ni magukorwo magituhe rũgano rwao na tuhige muno makiria ciharite wega thaa 11 na dakika 54.
Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ntoshokereria mreri wa Kameme TV ndina cihandite wega thaa 11 na ndagĩka 58 otarego kumenyithĩtie umuthi tuko tukeria ciĩgiĩ wendo twende gucokera wi mukaro twende kurehe families citũ hamwe tondu kĩhiko kana family na institution Ngai we mwene weyũmbĩire na akiona arĩ wega mũthuri na mũtumia mokĩte hamwe magatũrania na thayũ na rĩrĩa gwathie ũguo wahikania kana wahika kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai noguo nĩguo mbĩte mũciĩ ũkoragwo na andũ matũre na thayũ no nĩ gũroka maũndũ rĩmwe gũgathũka ũkarigwo ũyũ mũndũ anyumire kũ ũyũ ndarutire kũ. Anyway, thĩinĩ wa studio tũragũ kũmenyithĩtie ndina Mr and Mrs Njiri pastor nĩ maũkorwo magĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa karũgendo gaka tũkorwo tukĩmenya rũgendo rwao na kũrĩ gũtarathiĩ wega rĩ tumenye tũngĩrũnga atĩa. Karibuni sana. Asante. Twambĩrĩrie haha umuthi ni WCW Woman Crush Wednesday, so ladies first, yeah? Yeah, that's okay. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Damaris. Yes. Kĩnga wa Njiri. Okay. Ndĩ mũhonoki. Amen. Na hikĩte the last 16 years. Oh. Yes. Okay. Na ndĩna ciana 2. Hey. 16. Ukagera kwa na mũndũ mwe. Nĩ gũtũhe thiri. Karibu sana. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Njiri wa Njogu na ndĩ mũtungatĩri. Yes. Na Damaris nĩ mũtumia wakwa. Okay. Tũkoretwo kĩhiko-inĩ tũgũiga mĩaka 16. Of course ndikoretwo ĩ mũnyororoko. Hau mũno. Ndikoretwo ĩ mũnyororoko. Gũtirĩ mũtũrĩre wagaga challenges no Ngai tondũ niwe wanjĩrĩirie kĩhiko nĩ atũmenyereire na agatũkinyia haha na agatũthondeka
tutiri uguo tuli tugo twanjiririe niguo ungiona tobisa twitu tukihikania ningiona wage no wicirie tithu tiwe wicirie ni andu angi mutinoka nako tungiendire muno gukona wicirie tukire nacio okay karibuni sana nikio mwi haha twende kumenya for 16 good years andu maraingira mieri eri ona ndone mundu akiuga agiki Kenya mugikwendaga contract mugoka tukandikana contract ya mwaka umwe twarikia tukoya contract ingi you know na tiguo gubati gukorwo so that's why you're here because we celebrate you na ntenda kumenya haria mumite tukwambiriria haha hepasi ntenda kumenya wacemania na kaitu kakako kairitu gaka rita riakwa ria mbere gukona ndakonire ge secondary alright Makuyu girls ndathiaga kuhunjia cukuru wao na ndiamenyire ni ani notire na twathiaga na arata akwa twathiaga kuhunjia nao ndio tutiari ma pastors twari anake twari na gikundi twahunjagia nakio kuria kanitha-ini gwitu na koguo tuthiite cukuru wao ni twathiaga tukahunjia kou na kanitha witu wari Githurai 45 Githurai 45 ni kwa andu othe manjagiriria muturire especially andu a Murang'a ku nikio gicukiro gitu kia mbere kawira wibangite so ku niko twanjiriirie na koguo ahinga cukuru ni anjiriirie gwetha andu aria mokite group yokite kuhunjia kanitha I mean cukuru kwao na gioka kanitha gwitu niguo kiria kiuririria fortunately kana unfortunately aingi ao matiari kanitha muthenya ucio koguo no nie ndari kuo Mathani yo gubanga maundu muno abangaga wega muno so we met and akidirikania ona dia muririkanaga but ni ndakimunotire tondu ona uri urakimwona ri very beautiful turite muthaka oguo na thithe na mbere na guthakara so I noted her no muthenya ucio wa mbere twakionana mundu ndakiendaga maundu maingi tondu kiri ndugu na ni wendete Jesu tukienda oneta witimu andu aya angi metagwo fisi so we just did a lot of catching up kumenyana twacemanitie kuiria mukite cukuru ni ndamucavaga cai of course ruhindi na tu uniform turinda ndiramu notice na ndiramu ririkana no kairitu kanini tondu twacoma twacemanirie after arikitie cukuru na gathie college na ni ndarikitie kenjuge ndari college ndi guthoma ndathomaga no kiria giatumite njererwo ni guthoma ni tondu nie ni ndethomithirie na ndathire college after 8 years so koguo ru agiuka we ni arikitie college ni wira aretha no nie ni ndiraruta wira no ndio college na ni ndajitie gwiciria horo wa kuhikania tondu ndakinyitie miaka 26 koguo no ndahoyaga Ngai so riri okire ndiakimenyire exactly kana we no ndonire ihoya ria kwa taria kuhiria igocokio kwiririo kwa njia gucokio that's how we got to meet ugo nigo twamitire na Damaris good Dama wonire muhunjia wahunjia kwanyu so at what point hakinyirio kiona agane ngwitikira proposal ya mundu uyu actually initially ni ona ngimumenya ri ndamumenyete riu ni group iyo because ni mokaga and we used to love it tondu riu iyo ni mwamenyaga ni weekend where mugukorwo na andu maroka kumuhunjiria ati andu aria mumenyerete so niona actually danotire now the group video but after riu twarikia cukuru ndamethaga uguo uria umenyaga group fulani so fortunately my cousin mari kanitha imwe koguo ndoririria ngimwira he group yokite kanitha-ini kiria wire cukuru gwitu na ni mahunjirie wega na ni ngoretwo ngimetha ndamugwetera ritwa kinjira haya me kanitha kuria thomaga no uke umone so ngithie service imwe kwao na ngithoma na niona ndiecirie like there was anything but na ngicoka kuria ndaikaraga by then tondu ndaikaraga na my older sister na ngikara for a while niguo ndacokire riu ngiuka wira Githurai ya kuria riu twacokire riu commit tigwa kianjirie gwikia mistari menya interest yake niki ni riu ni ndatekire time ngigetekira kuga
wakimea tugaga neke neke tuhoe tumenye Ngai uria arenda herithirie bwana no ndio ndiakiri bwana korwo ndari bwana ndangianjitikirie nigite ndangihikira pasta nigite nakehita yakiga wenda ngitikira ho unfortunately or fortunately let me say fortunately nyumite family ya pastor koguo ni nyonete tu maundu turia pastors mageragira so ni ndamenyaga ni ndingienda gutuka haha ni ndiraingira ona ni ndiciragia no nduike pastor ndiari na mfango ucio riu maundu ma Ngai na muri makirehe toru acokire kuondeino after tuikarite I think 2 years after our marriage after 2 years okay nona koguo riu ni ndionaga muhunjia ndona mundu inaga praise and worship line yes njega ya Saudi koguo ndamenyaga ona kungigia ki angituika muhunjia of course ni ndenda mukristo ndia kienda muhunjia ninge muhunjia we pulpit ni riu hau ningiorire na maguru okay wow kuma hau twamenya riu ninge mwaingirana how has been the 16 years of marriage 16 years has not been easy of course ni kuria nyumete family ria ndaimete kwari na challenges nyingi muno tukirerwo tondu kwari na wagi na of course ni ngirerwo kihiko kia my parents gitiari kiega na andu aria ingi ndoi so ni ndietikitie uhoro wa tino nginya no hikanie tondu ndiari na role model kiuga ati njega no thank God ni tondu wa kanitha tondu ndoka kanitha-ini niguo ndakorire ngianjia kumenyana na andu a kanitha of course muhunjia witu tagwo Bishop Peter Ndungu na mutumia wake tagwo Reverend Faith Ndungu ni twaceraga kwao twi youth tukona uria maraikarania wega tugacera kwa some of the elders ya kanitha ringi mugathie fellowship hwaini ugakora muthuri ucio nginyoka na iria githurai 45 na mboga nyeni ndinangie kariwa tiriri uno baba wa guku kemwega atia you know and so from there ngianjia kuona tiriri koguo kihiko kia my parents kia guko kia na challenges not hiko ciothe cikoragwo na challenges koguo ngianjia gwitikia na kubelieve ona nie muthenya umwe Ngai no anjiguire tha na hikanie so of course riu maundu macio ni mafomire uhoro wa kihiko gwiciria uhoro wa kihiko muno koguo ni ndendaga no korwo ni nguingira kihiko-ini diga treat mutumia wakwa ria ndonire maybe my mother agitiritu ni my dad tondu ari na thina wa kunywa njohi na ki na maundu maingi so ni ndeiraga ikono nyingire kihiko-ini na ngoro na those challenges I would rather not get married no by the grace of God of course gukora kanitha andu ega mendete Ngai gutuhunjiria gutubundithia maundu ma Ngai uhoro wa kihiko ndu na turi yuthi no turabundithio andu aria marenda kuhikania aria makuhiriirie that formed uhoro wa kwiririria kwenda kuhikania the godly way tondu kuhikania na hiko ni cia mithemba mingi kehene kiugo kuga ya contract cirio kuo na ne irahikanio eigire to come stay ugoka kugeria no ugakora uri kuo miaka 5 no iga no kugeria 10 no wetu mirigo but for me ndendaga ndaingira kihiko-ini tuingire kihiko-ini na njira ya Ngai njira ĩrĩa yagĩrĩire nigetha ona twanjie kũgĩa ciana icio tutuĩke role models njega kũrĩ ciana icio of course twanjĩrĩria kĩhiko gitu we had so many challenges na one of the greatest challenge twagĩire nĩ ya kwaga kũgĩa ciana no ti kuga atĩ tutiacigĩaga would my wife could conceive and then to conceive along the way pregnancy koima and it was very tricky it was very hard for us tondu ni ndu twakihoete Ngai tugetikia mwathani ni guturathima but for 5 years we did not have a child hey Damaris tell us more of course that was not easy tondu for the 3 years we lost 3 and umwe ari 7 months koguo we were almost finishing the journey and then out of nowhere pressure kiabata kirema kumanageka so by the time twasotaga problem it was already too late mwana ni akwete already so that was not very easy kuhindi that
handu hakinyire ngira mwathani riu handu ha kunjumikagia ikara tu nao tiga kunjumikia tiga gwikua tondu riu ni murigo ni urituhire so ngimwira riu mwathani aca aikorwo wona riu ndukwenda kuhe reke riu tuikare uguo niguo kaba njikare uguo menyage hatiri ikira riu ukahe ukanjumikia ugacoka ukoya it is not easy but o hindi riu ndira give up to ni ndakionete Ngai na ndambirie na thibitari imwe tugitura tucenjagirio Ngai na ndathie check up ringi ngakora it's a different doctor aingigwa nao turahuthira mbeca nyingi na ndirateithika ni mbeca iria gutari you'd rather look for mundu tukuok na kejani iyo na ngianjia gwitikia mwathani na mwathani agitu kwi family twamenyanite na miaka mingi tugithi tu uria mukoragwo mukiaria na murata akinirecommendera mundu withika na ngithie ngimuona na akidecide kuoka nani akinjira riu kiria tugwika we wamenya ngwamba guhe kiria dawa cia fertility umerie until a certain time na ngikorwo ngimeria ngikinya handu ngira mwathani riu ona ici ni cianugia ni nyuire muno na itiradeithia na nie ngitiga na ngira mwathani ni uhoro ucio ni ndatiga ndakunengereria wiki uria ukwenda naguo in the midst of that month of May ngikora ndagianda so tukianjia thabari yo na ndagitari ucio I can imagine now the trauma area I was very scared tondu nduwe kana ni ukurikia yes I was very scared na tukianjia thabari yo na ndagitari ucio ndathiaga he ndawa ndameragia kamwe gakoragwo 90 bob na hidio ni turasterango na ageire kunywa throughout the journey nginya the 9th month na ndagitari ucio akinjira we ndukamake we will tugwika all we can nigetha mwana uyu aciarwo but around 7 months again the pressure was so high to maintain ngiadmitwo for 2 weeks tugithie ngikara thibitari for 2 weeks akicoka makinjira mba winuke ni twamachua lungs ya mwanai in case of anything no tumurute so I went home for like a week and by the end of that week I was gitorigi because now the pressure was niakinya nginya 200 so that was bad Koguo by the end of that week on a Sunday evening ngithie thibitari and on Monday morning ngiheo mwana we stayed in the NICU for a month and something na mwana but mwana ni survived. She's now be to God. She's now 10 years old. Yes. So anything is possible with our God. Na toka mwetu boboira mom of two bacokire okigia kangi kahi wina kahi na kairitu irathimo cia Ngai no ni njerite baba na gwicira iyo ni akuhia atumia ingi hinya na uga 5 years mukigeragia mutakota kugia mwana nikigethiaga na mbere hakiri-ini ciaku tondu twanona athuri aingi muno matigete atumia ao tondu matiragia ciana for me ni ndamenyaga ati thabari no twanjaririe hamwe na ririkana ni ngukwirite nderite Ngai ungikana he mutumia tikanenda kugie kumistreet mutumia wakwa gutiramakania niki turagerera of course we kunjitikira na challenges icio ciothe ndari nacio anjitikirire kuhikira ngimwiguira tha tondu ni ndamenyaga background yakwa na mathina maria ndinamo in fact handu ndakinyire ngira mwathani atiriri thino yaku njigua ukona andu 7 billion kotangigania mathina maya uhe andu andu hague because it was too much mwina thina wa health murahuthira ndawa nyingi and then kawira karia ndinako we kwihindwo haganda akerwo ni ndagitari bed rest de kuruta wira koguo ngakorwo ni ndi wira ndiika ndirariha nyumba gwakinyaga handu ngakorwo na wira ria ndiraruta thiaga maguru na nyinukaga maguru every day and it was very tough for us riu nigo hau ndakinyire ngihoya Ngai ngira mwathani ni ndakuhoya ugayanie maundu maya ndiragerera uhe andu amwe kwi amwe kwanja makome careless muno na monoku ndi mwana waku ndi mutungatiri niguo heire andu hope and mind you ni hindi yo ndarutaga wira ina children's home ona thaisi no kuo ndutaga so wira uria ndarutaga ni ku rescue ciana abandoned babies
muci wetagwo Happy Life Children's Home. So you can imagine for 5 years jitagwo tuku gatiga mutumia kweika gathi gutwara ciana ciene itetwo thibitari iria bi otari ni ndiri ona kamwe ona ndoragia mwathani atiri mwathani ndienda gucita njiritu no mundu gugite mwana no etwo njiritu neguo mohaga mahu magakua kenda ona gakiuma ndaramenya katiramugia agacoka agathia agatiga handu agekira mutokio na akaima agatiga thibitari. Those are the kids that I would go to the hospitals to rescue. Ngamarehe thibitari ngaturora twana tuthakangera mwathani nari kamwe na hindi ndi muhunjia koguo ciana cioka kanitha ndina wira ungi wa kuma dedicate ini ndi ma dedicataga I pick them some from Peter Latrines kuria matetwo ngamarehe tukama rescue ukamahoera kumatwara thibitari tondu ndikiandikitwo kuu ndutaga wira kuu ndiri muhunjia tu wa gweterera ati mwico wa mweri andu marehe sadaka na taithi ni ndutaga wira. And I would ask God, why would you allow this to happen to us? Maundu macio mothe marathi hakiri-ini ciakwa ndirahota guceana mutumia wakwa because I want to be strong for her. Tondu maundu maya mothe aragerera ri I am there as her strength. Ni ndirageria kumumiriria koguo ndiamuonagia side yakwa ya gukorwo ta nginyite mwico. No kira ndekaga I would pray a lot. I would pray a lot. Of course we had people who were working with us. Kwi andu tuteithagiria especially ta bishop witu na reverend witu na tugatiri ingi tukona kanitha-ini na arata itu na andu a family. They really worked with us. No bado ri kuri maundu mangi tutarahota kwira andu tondu you know the way ungikorwo wina mathina maingi nginya kinye handu iwe ndurenda kwira andu tondu ndurenda kumanogia you know, so riu twari na those challenges koguo riu maundu mangi ni twekoraga ni tura ngengana namo ringiona ni mukinyire handu ni mararimo ni kuriha nyumba no mutikwira mundu because as a man you also don't want to appear as if you are failing because one of the thing as a man wagiru ni gukoro you should be able to take care of your family koguo ndienda guthi kwiruta njaga na kuuja na you know I am a pastor koguo na ndurenda kuonekana ati tora fail so maundu macio mothe hingiriirie meciria-ini makwa but thank God ndakoragwo na time ya mahoya na kuhoya na andu angi of course gushare those challenges best couples aitu marugamire na ithui na makio riria maundu ma rituha muno twathiaga kwao they were there ni matuceragira tukaraniria na magatwikira hinya Damaris motherhood ikoretwo ihana after 5 years of trying uguo wothe how has it been? Of course it's not a walk in the park ni nyendete ciana ciakwa muno tondu gweterera Ngai it's not easy but then again ni wira kumarera kumarora ku make sure they are very obedient and everything it's a process but it's a process that I'm enjoying kumona magikura ati now I look at my daughter, she's now 10 it feels so nice imagine she's so tall like me riu ndimuroraga ngera nduru niona ndiethaga miracle na kuja ndinayo gwakwa nyumba seeing her the fact that aimire ena infection so handu hakuheo iria heirwo dawa the first day so ni riu ndimuroraga ngona miracle for me na ri we the first born 10 years the other one he's 6 years turning 7 next month na ni jobe ciana icire ni gakura inenehe na probably ni kerorera video no what would you love to tell them? That I love them very much and they should know that they are a testimony. Nima encourage andu ingi kumenya atiriri Ngai ni ari hinya wa gwika anything in this life. Gutiri undu Ngai witu atangika na mamenye andu ingi muno ni mama mahoyagira na ni mendetwo ni andu tondu ni matwikite kirathimo kuri andu ingi muno. Yes. Right. Amen. Pasi. Yes. Rimwe ni kugiaga mathina maingi muno thiini wa kihiko no gakora hau niho family nyingi ciguaga need gwikara na mundu mathina ni maingihire muno mehabi uthi ugatatue mathina maku mathira ri ni tugacoka no gakora thikũ ici hanini challenges tatu andu ni matiganire which is the best way rira mathina maya moka ri tuthie ku rira mathina moka ma muturire ri ni tucoke kwi Ngai tondu ithuothe twaimire kwa Ngai
we can say ati ni ndo imire kwa mami kana baba ituria wanjiarire no na ndacoka kwi mami na baba ri tariu ndakwira aciaria kwa matiari no hoti muingi they were struggling financially ruo na ingicoka kuri ori no matingindeithia ona ni ori ingi mareterera ni ndi mateithia so the only place tugucoka ithuothe riria maundu ma muturire marituha ni gucoka kuri Ngai na maybe andu meciragia kugo ni a cliche kana ni kaundu andu maigaga tu ni twamenyerire ni kaundu gakurira muturire na mathina mathi no umane atiriri Ngai niwe utuigaga thi na miturire itu ithuothe ikoragwo moko-ini ma Ngai na gutiri undu no mungihota guka guku thi tiga Ngai akuhotithirie kiroko tukirire kuma toro-ini tugukomete tutekwe menyaga no mwathani aturingaringa atukira kuga atiriri Ngai ena mubango mwega na ithui in as much as no korwo kigerera maundu maritu as long as we muoyo ni kuga Ngai ndari ararikania nawe na nduri urarikia wira waku guku thi tondu andu aria marikitie mawira mao ni mahorire ni ahuruku me mochari ona magikorwo mena maundu manene atia acio ni athiu no mundu wothe uri muoyo ona uri uronekana tathari na bata guku thi mundu ucio ari ona wira mbere yake nikio Ngai amuigite gutiri mundu ukoragwo guku thi ku occupy space no koguo mathina ma muturire riria moka ni tucokerere Ngai ni tucoke kwi Ngai tondu niwe kihumo gitu unikuo tuimire na niwe wina nja ya miturire itu igu tukuga ati ndiagirirwo ni gwika majukumu makwa kana ndiagirirwo ni gwika maundu maria njagirwo gwika nigetha akohera mathina meho hote kumasolve for example iko ringi ni kuhingicana tuhingicanite na mutumia akwa na ni tuhingicanaga ugakora ni mutungatiri ndararia akirite ki kana ndararirio akirirwo ona gwakinya ni hwaini mukuhoya tu no imenyere igirwo na kothini no ciana irauga emeni no ciana irauga emeni ciziki na mundu twathie toro akomia arorete mwena wake no those things are there why tondu we are in the world and in this life there are so many challenges Jesu agekua undu uria wabata muno eriria ruto wake ni ate akimiri in this life there are challenges there are tribulation there are troubles but be of good cheer because I have overcome the world aikoro Jesu ni ahotire thi ona ithui no tuhote thini witu Ngai ni ekirite the ability to overcome the world so mathina moka tucoke kwi Ngai kuria twaimire no kuria twagirirwo ni kuoya majukumu maitu akorwo ni kuhingicana na mutumia ni twikare thi twaranirie tuge haha na haha ri atirathie wega kana hi wira ni uthirire no ndungigitura toro wonaga TV okira ona okana igana kana 50 ri iyo niyo Ngai atuhe niyo tukugayana no tikuga atiru mundu agikinye muico kana utige muthuri waku kana utige mutumia waku just because mathina ni moka tariu na hindi yo riu twari na challenge ya ciana ri tutingigire ati ni njukire muthenya umwe ndige mutumia wakwa tondu he mihitwa tweranire mbere ya Ngai na mbere ya andu na mbere itu turieri tukira na hindi ya mathina ni turiendanaga hindi ya ndwari ni turiendanaga na gutiri mundu ono umwe wikihiko-ini utageragira that test ya mihito ira uigire na wale point njega muno na he mundu ndonire akiargue online Damaris na akauga atiriri ai ni ndona andu makihikania ri tutigena na mihitwa ati hindi ya ndwari twi hamwe tondu wa riri ni maniukaga tondu mutingikara mukiri thino muikarite thino ri challenges no ciriuka o ri andu aria angi makona challenges it's the same thing with us Christians also challenges icio ciriukuo koguo moiga ona mutikuga mihitwa iyo ni sawa mutikuga but at the end of the day no ciriuka mirimu ni riuka marriage-ini kwaga ni kuriuka ni kuga riu tondu tutigire mihitwa tutigane mihitwa iyo ri ndikoragwo ati ugo claim ni guka aca it's part of gukuririkanagia atiriri ati indo ici no ciuke what will happen ciuka ini tikuga ati tondu ni ndauga ati ni ndaciclaim aca it is part of life yes because you know mehito ri ni commitment I am committing myself ona I ndungigwa uru mundu angiuka akwirire maundu mega akwire atiriri tondu ni twanjie guikara naye challenges cioka I want you to know
that ndingĩgũtiga ati tondu ni warwara ati tondu ni waga kana ringi ni wage, because muturire as long as we thina ya Ngai muturire no gwikiria anything. We no wende ati tondu riria wina mathina niguo murata waku kana muthuri waku aragutiga. If you don't want that, you see ohoro wa challenges cia miturire ni maundu tutangihota kwa ni maundu moka na gutiri mundu ihuragia handu mundu mwe watwaririe thiini wa challenges icio twageragira kuri andu maikagia tumiario fani taru he mundu mwe waigiri ati uria Ngai akoragwo mamenyereire na uria matageragira maundu maritu ngimwira reke ngwire gutiri gafomu mundu oyaga akaiyuria akaigania kwenda mathina mamukore mathina ni gukora makoraga mundu na gutiri mundu tangikorwo ni mathina as long as we thino ya Ngai. Now, gutiri mundu Ngai atangiruta mathina-ini as long as you be patient with yourself, patient with your partner, na patient with God. Ngai ni aheagwo kanya ga gukorwo Ngai tondu thiini wa maundu maya mothe tugeragira ri taru he maundu maingi muno twirutite na mutumia wakwa. Actually ni tondu wa maundu macio twagereire twekorire kihiko gitu ni kiaruma na ni twendana makiria because of that. Tondu nona ni twari na time ya gukorwo turinyika. So the 5 years for me was a honeymoon. Yari honeymoon because we were able to do so many things. We were able to do so many things tutangekire ciana cieho. So for us kumenyana wega kumenya boiling point yo iko ihana na gutiri na witness. You see tondu andu ingi maita maingi ukora andu twahikania ri strangers tondu aria tuhonokete ri tutiambaga kugeria na ngikorwo wewe muhonoku na ni wambitie kugeria we umenye wagiru hoero honoke wega obwo moko honoke wega tondu aria tuhonokete tutiambaga kugeria ati uka tu test kana muingagira tumukorwo mwe strangers how mwanjania niho mwamenyanira umenya umete background different ni nyumete kwa Mukristo bekwao Jesu matia muimu Jesu ndo kaine ni gwetanago gwiciriona Ngai ni endete tukona miaka 5 ya kumenyana tondu riu nie nginya gwitu gwitana kwenda was such a mission yogia hurirwo bara na riu kwao ni metanaga indo ici cia maguru mana turia tukoragwo micini na mikito-ini bas unaona tumete background very different gwiciria Ngai ni arorete akona ni marani ndima thigithane nigetha na mamenyane Ngai ni muiganania anyway rira tabete homoke oro hanini atokorwo tugicokereria thini wa studio tuna the Njiris twabe turikiria tukwa tugithi na mbere kuigwa rugano rwao. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV
ino ni tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mireri wa Kameme TV thengio muno ni ara inyuothe muthitambe na gutwirera Facebook live magaithe ni mundireto Maureen Kamau arauga watching Maathai wa Soko Mjinga akauga huku Soko Mjinga twi hamwe muno. Kevin Mwangi thank you very much. Geoffrey Mushero nake kuge mutambo-ine. Ibrahim Dungo watching from US United States of Canary. Canary. Gana murata witu muno twendete etagwo Dr. Love kana Willy Kenyash. Willy Kenyash is yes. my brother. Oh, so you are blood brother. Yeah. Haija. Niwe wa mwiso. Niwe kihinga ndagwitu. Na ni watufundithagia maundu ma wendo. Ona ithuĩ tuikaraga thĩ agatũbundithia. Abundithagia nginya baba. Nginya baba. Wow, we really celebrate him. Ni muthuri wa bata muno na ni tumwendete. Very true, thank you. Yeah. Opportunity, yeah. Good. Madam Damaris he kaundu kugite ati mukingira kihiko-ini ni waugaga yes ni urenda mundu uwe Ngai no ndurenda pastor. Ndenda turore uria expectations tukoragwo na expectations thini wa kihiko na tugakora maundu macio matina mitwo but along the way wakora ni watuika na pastor ni aordainwo wahotithia atia ku manage undu ucio yet ndwari ngoro-ini yaku? At first honestly dari shocked na nidahanire kada bakuingira indi nayo because meshiria makwa ndaturite ndemerite ndungihikio ni pastor ungikihikio ni pastor atia but then again with time nindetekirire tondu na nindikire mukristo na kwi uria ingikienda family yakwa ikare koguo nindanjirie kwariria ngoro yakwa na kumira now that you are here no nginya twitikire uria kuri na nigetha uhote ku support wetikira it will be easier for you to support him koguo of course nigetha witikire ri nawe no nginya ukorwo ministry-ini ri wikire ureka as a person ndukaikare under his shadow waikara under his shadow kiria ugwika uriguaga we useless koguo ru nani da discover kiria nyendete gwika ministry-ini so it became also easier for me as we agika kiria endete ndina ndireka kiria nyendete. Ne wikaga ata niki kiwendete? I serve in the women fellowship na kiu ni kindu I do it with my whole heart and I love it tondu I think ni maundu maria Ngai atugereirie ri I've also been able to encourage andu aria ngikumera ona kiu uragerera ri Ngai no acenjie if ni acenjetie muturire wakwa na story yakwa ri kiu onawe uragerera ri it is very possible for him to change kiria uranidi ni kumwitikia so I find it easier when he's serving I'm also serving where I'm serving koguo riu mundu aratuika glorified na Ngai aka receive glory from wherever we are so that way it also became easier for me to support him tondu na ni ndireka kiria ndireka ri ni ndirahota ona kumuhoera nigetha Ngai ahote kumutumira tondu ona nini ni arahota kuni support in what I'm doing. Yes. So she's more of a pastor than me. She's a very good shepherd because actually hindi ciothe njiguaga akihurira andu thimu ringi ko mundu ndanoka kanitha wenda kumenya how are you doing, are you okay? Nimwe ni ndikora ndiraremererwo ni gwika uguo koguo na maita maingi ni undeithagia na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu uguo ano tuguiga
we kuhota gwitikira ni kwa mikire wira wako korwo easier na hote na ni kumenya ni ma ugo Ngai anjita ndananjita ndeika tondu gutiri kindu kiritu thini wa family ta gukorwo undu uria muthuri ekaga mutumia ndari awiyukia kana undu uria mutumia ekaga muthuri ndawiyukitie ukoraga handu hau hena uhoro wa kugucania kiugo kiangi gikiaria uhoro wa Ngai gukorwe hamwe na andu ake araiga ati wherever 2 or 3 are gathered ugo ni kuga mutumia na muthuri you are a full number of God murieri family na kindu kiu ngia twikagira hinya muno tondu bishop witu aturaga twiraga uguo muhana gutiri kindu Ngai hamwe na inyuĩ you don't need to add somebody else either ati mukoro a full family uguo muri muiganite koguo riu naguo the same muthuri na mutumia mangikorwo mangiguithania undu umwe tu macoke manyitane moko mauhoere undu ucio ni ugacagira na kindu kiria kiratuma micii mingi rimwe ni kugacira ni gukorwo athuri aingi na atumia matihota kwaria ruthiomi rumwe na ti ruthiomi ati ni muikamba na ndi mugikuyu acha ni kwaria gukorwo na urumwe kuiguithania niguo tugwika tukwanjia hacia ni guthomera kuna tukuruta biashara eno nikio koraga athuri amwe mehithaga atumia ao agathia agekaga biashara no mutumia ndamenyaga no agakoraga biashara kau gake gutiri hindi kagacagira tondu gatiri na kirathimo kia mutumia arigagwo ati how comes kurakorwo no tingiaru ambia maita maingi ni ndireka maundu maingi kumbe mutumia oyete mbeca ciothe agaciroria undu fulani no mutumia ndoi no ugakora muthuri ucio mamu wao ni oi ka sister ciake kana brother ciake kana cousin ciake kana ona imundu macemanie nacio Nairobi nicio cimenyaga maundu ma gwake mutumia ndoi ugacoka unjire Ngai no arathime undu ucio ndungirathimo mundu ucio gutura thiuruka githiururi why mundu uria Ngai amuhete wa hakuhi muno na muteithia wake ndaretikira kumuhingurira ngoro yake nigetha maiguithanie na manyitane moko metikanie no ndure wothe megwitikania ni ukugacira nikio rakora andu Nairobi matura mathiururukaga tondu ki matura mekaga maundu atumia ao matoi kana athuri ao matoi maundu macio Ngai ndangioka kumarathima tondu ki hatiri no rumwe na Ngai aigire ni kurathima our union meaning turieri Ngai yoka gatagati akarathima ugakorwo ni a stride ya 3 notes ithu turieri 2 notes and then Ngai wa gatatu notio kigo kiangi kiugaga de break kaga na ihenya kana ndungihota ku break that unity so that unity is key in family to nirehaga kirathimo so koguo undu ucio ni warehire kirathimo thiini wa muturire witu thiini wa wira uria ndutaga no horo wa kuhunjia tondu ndutaga wira ndimwandike na no ndutaga wira in fact kuria tutaga wira ni munene wakwa haya okay na demaris ni wagweta kaundu kega ka wira na kaingi ni ri urakora thiku ici thiini wa ihiko ri urakora it's either muthuri ndaretikiria mutumia wake arute wira nido wa for their own reasons ndarenda aumire kuja ugakora mutumia toyo ni atwarirwo university ni aciari yake agithomithio no kamuturire-ini waku nyo nyumba ndakaume ndakarute wira wamukora kawira-ini fulani na anja kumwira ai aca athuri ariro na magukuhiriirie ri ni ndirenda ikara mucingure hagire kindu giothe Damaris ni ndigwiciria no approve uhoro ucio reason being ni wathomire na nima muthuri ucio no akorwo agigu provide everything but then again gukorwo na kanyamu gaku ti uru na kihiko-ini ni kugiaga a rainy day no mukire muthenya umwe mukore muthuri ucio ni araritrenchirwo kana ni arafutirwo na nduri wira mukwanjia ku but you see we na kanyamu gaku ri ona hindi yo atari wira ri ni ukuhota kumuikiriria number 2 besha cia mundu mwitiganaga niguo marriage ni ri andu ni mendaga guikara magikuraga in terms of we own something there ciana citu twenda cithomere handu hana